Kenya nĩ mahinyĩrĩirio gũcokereria na kũhĩmbĩria ndawa cia kĩmerera iria cihũthagĩrwo matukũ-inĩ kana iria ciahũthagĩrwo matukũ-inĩ ma tene kuma mĩtĩ-inĩ ya ũndũire. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ndagĩtarĩ ũmwe wa ndawa cia mĩtĩ ũĩkaine ta ndagĩtarĩ Kago ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ndawa cia mĩtĩ kuma itũra rĩa Kĩrutĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga akĩhinyĩrĩria atĩ ndawa ici nĩ ikoragwo irĩ njega thĩinĩ wa mĩĩrĩ ũkĩringithania na ndawa cia kĩrĩu iria maita maingĩ cikoragwo na chemicals na hamwe kuga atĩ nĩ cicũngagĩrĩria mĩrimũ na rĩu rĩtana rĩrĩ agagĩgĩtambũrũkia andũ makorwo makĩhũthĩra ndawa mĩtĩ. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Bacia wa Wanjere. Itũũra-inĩ rĩa Kĩruta Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ tũracemania na ndagĩtarĩ Kago ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ndawa cia mĩtĩ. Mĩtĩ ĩrĩa nĩ ya ũndũire, mĩhang'o ĩrĩa akoretwo agĩka kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30. Na ngoretwo ngĩtũmĩra ndawa cia mĩtĩ makĩria ya mĩaka 30 mĩhĩtũku, na nĩ nyonete nĩ njega nĩ ũndũ ngĩthiĩ ndawa-inĩ cia mĩtĩ kana ngĩtũmĩra matukũ maingĩ na ndaciĩtũmĩra gũtirĩ na ũhoro wa side effect atĩ gũcoka kũigua nĩ ũrathĩnio kana kwĩ thĩna ũngĩ ũkũgĩa nĩ ũndũ ũtũmĩrĩte ndawa cia mĩtĩ. Ndawa ici cia kĩũndũire ciahũthagĩrwo matukũ-inĩ ma tene hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiaga mĩtitũ-inĩ na gwetha ndawa ici kuma mĩtĩ-inĩ. Ũgĩ wa Kago waumire he gukawe ũrĩa waceraga mĩtitũ-inĩ gwetha ndawa ici kuma mĩtĩ-inĩ nake akĩmunya mĩtĩ ĩno na kũmĩhanda gũkũ mũciĩ na nĩyo akoretwo akĩhũthĩra gũthondeka ndawa cia kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩtiganĩte. Mbere tradition yakwa yumanire na guka no nĩwe wandhomithirie ndeto ĩĩ. Rĩu twathiĩ akanyonia mũtĩ, mũtĩ ũcio ngamunya seedling ngathiĩ kwĩbandĩra. Kũu mĩtĩ ĩrĩa ĩ gũkũ mĩingĩ yayo nĩ ĩrĩa thomete ya ndawa cia mĩtĩ, ndathiĩ kũrĩa ndathiĩ kũgĩra ndawa nginũka na seedling cia kwĩbandĩra niĩ mwenyewe. Rĩu ũgakora to nginya thiĩ ngethe mĩtĩ. Kago ahithũrĩtie akoretwo akĩrigita andũ marĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte ta thĩna wa asthma kũgerera ndawa ici na makahona kaimana. Ti ũmwe kana erĩ ta asthma ndĩna kĩrendetie andũ mĩigana ũna, thĩna wa athuri no ta ũcio ũraigua wabinganĩte nĩ tũmĩrimũ tũingĩ na wa ngothi ona ndĩna mĩingĩ ma ngothi. Kwanza wa ngothi nĩ mũru mũno nĩ ũndũ ũkaga mũndũ wona ũrĩa rĩngĩ arethwo kana ũrĩa ngothi ĩthũkĩte wamũbaka ndawa ũguo athiĩ gũtigũcoka rĩngĩ. Ona kũrĩ ũguo mũhĩnga mũnene harĩ ũthondeki wa ndawa cia mĩtĩ ũkoretwo arĩ thirikari kwaga gũtambũra ndagĩtarĩ arĩa mathondekaga ndawa ici cia mĩtĩ kiuga ona gũtirĩ rũhonge rwa kũmathũrima wagĩrĩru wa ndawa ici ona kana gũkorwo makĩandĩkithio na kũhũrwo njeki harĩ ũthundũri wa ndawa ici cia kĩmerera. Ndawa ya thĩna ũcio wa kua ngothi nĩma ndĩ mũtwaru gũkũ JKUAT na ngathimĩrwo ndawa especially ya athuri. Ndacoka gũkora ngathĩti-inĩ kwandĩkĩtwo gũkerwo kwĩna mũndũ ũretwo Wainaina Vice Chancellor kũrĩa Kenyatta University. No rĩu rĩ, nĩ ngathĩti-inĩ ndathoma kũmũkinyĩra nĩ thĩna. Ĩni na twagĩrĩirwo nĩ kũmenya njĩra cia gũkinyĩra andũ ta acio mangĩtũthimĩra ndawa. Nĩ ũndũ nĩ tũrenda ona ithuĩ kũthima, nĩ tũrenda kũthiĩ na bau mbere na tũtingĩthiĩ tũkĩbũragwo ithuĩ. Ĩni nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo nafasi ĩyo. Koguo ndawa nĩ tũthimagĩrwo, no rĩu rĩ, thirikari-inĩ ya Kenya ĩ, tũtirĩ body maalum atĩ ya kũthimĩra ndawa ĩtuĩke nĩ njega. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashir wa Wanjere.